Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Kona temeroreri witu wa Just Kenya Official TV nedashokia ori githini wa mitabo ino oire tukurehagira mohoro mothe mera marahanika thini wa nenda citu icio Kenya na tukiugaga atiriri mucene ndwendaga kiguta tondu wa gutara ni ukuhuta imo koma tuthimwe na kuria kwenenda cio kinyaneria okuria riu ndeto no ikoretwe kerekererio thutha wa kamundu ga gwito kana thutha wa kamwana gaka gigukia kamwana gaka ga gwito Jeff Mwathi na tukiareria horo cio ni ati mundu gwito Pricila Waimani aka ni akoretwo akiaria thĩinĩ wa nenda yo kinyanĩria kũhetũkĩra content creator omwe o harĩa arakorirwo gĩka interview na ningĩ arakorwo akĩũria kumana na ni arakorirwo akĩũrio kuhusiana na kamwana gaka gwĩtwo Jeff Mwathi na ye mwenyewe araoera atĩ ũhoro ũyũ na ni aracokire arakorwo akiuga atĩrĩrĩ ni egũkorwo agĩkusanya andũ atumia kadhaa arĩa magũthi thĩinĩ wa demonstration nĩgetha kuonania atĩ atumia mehinya na tukiugaga atĩrĩrĩ uchungu wa mwana aujuae ni mama koguo araugire ati ngũkĩaga gũkorwo gũkinyanĩrio kana kĩhoto kĩa mũndũ wĩtwo Jeff Mwathi kĩngĩaga gũkorwo gĩgĩkinyanĩrio ni atĩ nĩ magũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa mtaa na gũkorwo magĩdemonstrate nĩgetha kuona atĩ kĩhoto kĩa kamwana gaka nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyanĩrio na ningĩ aragĩcoka arakiuga atĩrĩrĩ onia mahucikĩte rĩ nĩ wega mũno makorwo maikĩtio thĩinĩ nĩ atĩ nĩ kuona atĩ gũtirĩ ũndũ wothe nginya thaa ici ũrakorwo ũrarekererio thutha tu wa DCI gũkorwo maugĩte thĩinĩ wa phase 1 atĩ Jeff Mwathi nĩ kũragwo oragirwo na ti kwĩũraga o ta ũrĩa kwerekanĩte thĩinĩ wa ũthuthuria wa mbere na rĩu Pricila Waimani nĩ wathiĩte na mbere kwĩhoya andũ makorwo me very patient kuona atĩ maũndũ maya nĩ magũkinya no ningĩ nĩ akoretwo akiuga atĩ ũndũ ũyũ wa Jeff Mwathi nĩ woete kahinda kaingĩ mũno than expected na o ũguo agacoka akahoya atĩ DCI makorwo makiharakisha ũndũ ũyũ acio macio nĩmo tũkoretwo tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa session itu ndukaume mitambo-inĩ nĩtũgũcokeria kahinda kangĩ gatarĩ karaya.